Ngatho noguo watareria ni ati hurite kambi gatagati ka mucii wa Naikuru na guku ni thoko-ini kuria njukite gucarania na aciari aria mari na arutwo thiini wa mathukuru na makiria ciana iria irathoma mutaratara mweru wa CBC na imwe kwa imwe tukorwo tukigua hihi uri ta muciari mwana waku ari kirathi kiriku na hihi ni mutaukirwo ni uria mathomo maya mahana. Hamaritwa njitagwo Lucy Wangari, muciari wa St Mary Girls Primary School hakuya Furaha. Kwa maoni makwa CBC eno ikuo ndirenda ukirora kwagiriire. Wa mbere tutire turahota kumenya uhoro wigie career pathway ciao. Wa mbere tutiramenya ati mwana ategukorwo agicagura career yake atia na ikumutwara nginya ha. Wa mbere kiria ifa iria ciagirire gukorwo cie cukuru mwathita kuo cukuru gakora arimu ni marerutaniria mwena wao no mwena wa thirikari magakorwo no ni maratuguithia ciana riu mwana gakorwo kindu kiu kira fundithio ndarona. Tukorwo tukigwa kuma kuri muciari ungi tuigue hihi kuri na ngurani kana thirikari ni yehaririirie kuigana gukorwo igikinyaniria mathomo maya na maramutwara atia ta aciari. Hamaritwa makwa njitagwo Paul Kamau na ndi muciari thiini wa cukuru ya Roots Academy na uhoro wa githomo giki nie ndi mutukanire muno tondu nie ndiramenya uria kurathi orona hanini tau ndiramenya mwana auma thiini wa primary kuria agucoka arore na tuli na mucemanio ta riu twititwo muthenya wa Saturday tuthie tuteithie ciana gucagura macukuru maria ciguthie. Tariu ndi muciari onokorwo ni ngathie ku ngakorwo ndi o mundu mutukanire ona no njethire mundu ungindeithia tondu ndiramenya uria ngeka na ndiramenya nginya uria ngera mwana kioguo riu ona tungiaga mundu uria ugatuteithia thiini wa cukuru iyo tuli ta aciari ni ndiramenya ni tugakorwo tutukanirwo muno tondu na masecondary maria kuratuika ciana ni iguthie tutiramenya ciguthie cithomeke kana subject icio marathie guca yani subject icio ciramatwara thiini wa secondary tutiramenya ni subject iriko tou ni turaigua mwana aria magukorwo mekite wega thiini wa sciences kuri cukuru iria magwitwo kuri subject ingi tukaigua macukuru ni tofauti maria magwitwo riu turi aciari tutiramenya ni atia tugwika na ciana ici na tutiramenya uria tugucagura macukuru turi andu atukanire kabisa. Na hihi mwana ucio ugu akoretwo agithoma CBC eno kuma grade 1 nginya grade ya 9 ni urona ta ena ngurani na ciana iria cirathoma githomo kiria kia mbere kia 844? Hakwa ndita muciari ndirona ta hari na ngurani tondu riria twaingirire thiini wa githomo giki gia CBC twaingirire oro rimwe tutari andu yani tutiamenyithitio ati ni makuingira thiini wa githomo kiu gia CBC kioguo ona mwana we mwenyewe ni mutukanire na riu ona mwana ni kuri ciuria ni aranjuria ndita muciari ngarigo ni uria ndingimucokeria tondu ni ona ni mutukanire ona kuri we ndathie kuria arutani ona arutani oro nao ndirona ta marakurana wega uhoro wa githomo kiu kioguo ithuothe turi andu atukanire riu uria tungihoya thirikari tu ni tuteithiririe na tunyite guoko nigetha tuhote kumenya ni atia tugwika. Thank you. Ngatho ucio ti uge wakwa ni uge wa aciari guku Naikuru makiuga nginyagia riu matire marataukirwo wega ciana ciarikia kirathi giki kia grade 9 kuria cigucoka irore no na meguthura kothi ciao na njira iriku no macio kuma guku mucini wa Naikuru nguhundurira mwaro mwena wa studio na ritwa riakwa ni Robert wa Maina.